of them. So, when they call him, even simultaneously, they got the Adwa Nage Monodigot Komaigua, Kamareda Vicariu, Adikageria, where allow the Keria Toralia wiki, Norio Getaralia iki. So, when we say God is good, that is exactly what he takes. He takes that we are calling him a good God. Na Jesu ikiria tiriri, tiga kujeta mwega, gutire mwega tiga Ngai we wiki. Because he was here on earth, na ari mundu. Hindi wari guku ari na mwiri wa mundu, nikio igaga ndagetwo guo. Ngai ni mwega ni anjikaritie thiku icio mugwanja ithirite. Ni ndiraigua kumucokeria ngatho muno. Na ngakena ni kumenya njitikiria ndikaruta. Ndikai go suffocate. Muke munjoya. No Jesu ndagetekera. Thiku icio mugwanja njikarite ni ngenete muno ni kuona guoko kwa Ngai iguru riakwa. Akamenyerera kuma muthenya uria twari ha Sunday, come Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday and Saturday. And today we are here. We have met again. Ocio ti hinya witu na kiu ti kindu gia kunyita oguo lightly. Especially when you call God your God and your Father. It is something extraordinary. Ni kuri andu maratuona oguo ti aya nduire kiroho-ini, because you know what I'm talking about. Makona that we are confused. We don't know where we are going. Whereas we are seeing, they are confused. They don't know where they are going. Today is a new day. God has saved me, and Jesus is my personal Savior today. And He is leading me in His ways, because He has said, only those who are led by the Spirit of God are the sons of God. What about those who are not led by the Spirit of God? There is everything, there is a contrary, there is an opposite of everything. If you are not led by the Spirit of God, then you are none of His. Na ndenda tuone uria Ngai abararagia andu from the dust, and I think Mama Diana had the same message. Now it's almost similar, because I want to see us how God can take us, or can take somebody from the down, na soke amure he amu elevate so much ginya thi othe korwo ikimurora we mwene. Ndenda tuone ciugo ithiini wa 1 King 22. Ni uhoro wa Daudi, ni ciugo tui ati riria Daudi ambiririo gutengerio mathina ma Daudi moimire hindi iria oragire Goliathu. Ti hindi aitiririo maguta. It is when he killed Goliath. When his victory was seen, victory yake yoneka ri, hau neo mathina make mambiririe. Ni tondu hindi ora succeed, it's not all the people makoragwo magikenerera go succeed waku. Daudi succeed, Saul ndakenire. He was so furious. Tondu nionaga success ya Daudi yahota gugathie egirie mũrũwe Jonathan akaheo uthamaki. Na ni mwe Ngai endaga ku establish Saul, amu establish aturi athanaga forever. Maybe korwo Saul ndehirie, maybe ona tutinge igua gohoro wa Daudi. No tondu mubango wa Ngai wi hori, uria wathondeketwo wa Daudi ri, o ta uria mubango waku uthondeketwo ni Ngai ri. Uririkane uria rire Jeremiah amwirire we ri, ona utana ciarwo I knew you. Ona utanagia nda nyukwa ni ndakui. Uguo niguo Ngai ahana, na Ngai nikaga kiundu nigetha mubango wake ukinyanire o uria endaga na uria oigite. Uguo Saul no nginya angiahitirie hindi iria Saul ni toi mahitia maria matumire Saul atunywo thamaki, tondu Ngai endaga kumu establish forever. His kingdom was to go forever. No ni undu wa mahitia maria ekire hindi iria athire kuruta igongona, agithie office iria atagirirwo guthie, hau ni thina wa Saul wambiriirie. Naguo thina wa Daudi wambiriirie hindi iria athire gukenia andu akirega gukenia Saul. Uguo na ithuĩ ri, hindi iria twathie twakenia andu twarega gukenia Ngai ri, hau no mathina maitu mambagiriria, tondu uria turakenia he has nothing to offer.
Tohota gwiciria ngoma tena kindu aratofa, but he has nothing, practically nothing. Wahata kuona they are given material things and they prosper, but you see it's just for a short time. Matire na kiria ithuĩ twetereire. Ũguo ha turona rĩrĩ 22 tũtigũthoma, but 22 nĩ hĩndĩ ĩrĩa Daudi onire rĩu ndarĩ na ũndũ angĩka, akĩũrĩra ngurunga cia Adulam. Then came David to athire akĩũrĩra kwa Abimelech agĩikara kũu. Then came David to Noab to Ahimelech the priest, and Ahimelech was afraid at the meeting of David, and said unto him, Why art thou alone, no man with thee? Hau niho David ambĩrĩria kũgĩa na kũũra gũtũũra oragĩra Saũlũ. Athire kwa Ahimelech akĩneo rũhiũ rwa Goliath akĩheo mĩgate, na maũndũ make makĩambĩrĩria gũthũka tondũ nĩ atũmire nginya ndungata cia Ngai ciũragwo ciothe. Na ithuĩ Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ, we are supposed to make sure atĩ maũndũ marĩa Ngai arenda tũrũmĩrĩre rĩ, kana marĩa arenda twĩke rĩ, twĩke na mũbango wake. Nĩ tũĩ Daudi erũru agĩũka akĩũraga Goliathu, eka mwana ka rũru agacoka rũru-inĩ, Saũlũ agĩcoka akĩmwĩta. No raga Goliathu nĩguo thĩna wake wambĩrĩirie. Ũguo rĩ, ora athire kũndũ gwĩtagwo ngurunga cia Adulam. Ũgĩthoma thĩinĩ wa First King nĩ ũkuona, First Samuel nĩ ũkuona maũndũ macio ũrĩa ambĩrĩirie kũũra. No handĩrenda tuone rĩrĩ, ũrĩa nake Ngai acokire kũmũelevate na kũmũhe andũ megũkorwo marũgamĩte nake so much, andũ matakoragwo mekĩene, magĩthiĩ kwĩ David matiarĩ kĩene. But when they stayed with David, with the anointed David, tondũ mũĩ David nĩ anointetwo, akĩanointwo nĩ Ngai atuĩka mũthamaki. Na nĩ ũndũ wa that anointing, hĩndĩ ĩrĩa orire agĩthiĩ akĩhitha rĩ, tũrerwo verse 8, 2 Samuel 22:8. This 23:8. These be the names of the mighty men whom David had. Andũ aya ũririkane, andũ aya tũgũthoma maĩ 400 na nĩo mathiĩte kĩguũ ya Adulam maikarage na Daudi. Matiathiaga atĩ kũrũa, mathiaga nĩ ũndũ wa protection, tondũ all of them marĩ na kasoro. Na nĩ mendaga kuonia Daudi me hamwe nake. Na nĩ mendaga kũũrĩra Saũlũ, tondũ Saũlũ acaragia ũrĩa kũmeheria, ũrĩa acaragia kũrĩa kweheria David. Na andũ aya Ngai akĩme-elevate so much, akĩma-elevate ũndũ macokire gũtuĩka ũteithio wa Daudi na Israel ihinda inene mũno. These be the names of the mighty men of David, whom David had. The Tecumite that sat in the seat, chief among the captains, the name was Adino, the Enzinite. He lifted up his spear against 800, whom he slew at one time. You see, oyo nĩ mũndũ wokĩte agoka tu gũikaraga na Daudi nĩgetha Daudi amũmenyagĩrĩre kana agĩe na security, of which ona nginya ithe wa Daudi na nyina othe mathire kwĩ Daudi, na agĩkorwo ena andũ 400 people. Ndĩrona gũtungatĩra Ngai, it's not in vain. Ũrĩa Bishop oigire, if you serve the Lord with all your heart, tondũ Ngai nĩonaga ngoro ya Daudi, akona Daudi ndarĩ ũndũ etigĩirie. Daudi nĩendete Ngai so much, na ndarĩ ũndũ etigĩirie ona ũmwe. Nĩkĩo Ngai athire akĩmũ-elevate, na nĩekũmũrehere friends that can hold him even when he's down. Mamuoe na igũrũ. Ũyũ athire akĩũraga andũ 800 eta go wiki. Ũcio ti hinya wa mũndũ. That is God who was doing that. Akĩũraga andũ 800. Ali, one of those people who came. After him was Eleazar, the son of Dodo, the Ahohite,
one of three mighty men with David, when they defiled the Philistines, they were there gathered together to battle, and the men of Israel were gone away. I don't more Israel. Tondu metigirite Philistines so much. Nimeherete na riria morire andu a Israel. Aria mari jamba mangehotire kurua. Uyu Eliezer akirugama akigiria Philistines meke uria mendaga gwika akimoraga wiki. Uguo Ngai aratwira atiriri, it is not by mighty, not by our kwirutaniria gwitu gutumaga tuhotane, it is the Lord. Na niguo turona atiriri, if you do anything or if you gather without Jesus, you are scattering. No muhaka mahinda mothe tugathe, hindi ria turagatha tukorwo tukiuria Ngai, can we do this? Daudi oragia Ngai maundu-ini mothe, can I go here? Can I do this? Ithui na ithuiri twagirirwo kuria Ngai kuria tuguthie no ria tugwika. Uyu mundu nake athire akigia norume ucio ni Ngai wikiraga mundu. Tondu Ngai eraga Joshua, be courageous and be brave. Na Ngai niguo aratwira umuthi. Today people are so much afraid. Ati ona andu guthie kwaria kana gwika uria Ngai amerite, you can chase away 1,000 being alone. You can chase 1,000. And when you are two, you can chase 10,000. Kiria gitumaga tutwike limited. Ni undu wa kugia na kindu gitagwo guoya. Tondu andu a Ngai aria mahonokete, Jesu amerire atiriri, these things you see me doing, you can do even greater than these things. Maundu maria ndireka no ni mugeka ona makiria ya mau. Na nikera garu twake atiriri, gikombe kiria kunyuira ri no muhote kunyuira, makiuga no tuhote kunyuira, akimera kunyuira no munyuire. No horo wa guikara uria mundu gaikara left or right ri, uguo ti uhoro wakwa. Tondu Jesu ameraga, all what I have gone through ni muguthie through. Na Ngai ndaigite ati tukuhotana tutaruite, we gonna fight. We are going to fight because we have an enemy. Now this enemy has to be fought, but we are not fighting in flesh and blood. We are fighting by the word of God, the sword of God. When you put on in the morning the armor of God every morning, that means that you are becoming a soldier. You can fight. You put on the helmet of salvation. The same way they were putting the helmet when they were going to battle, Roman soldiers. You put on the breastplate of righteousness. That means you are guarded, your chest is guarded. And you put on you get your loin with a belt. And the shoes of the preparation of the gospel of peace. Those are the weapons. And these weapons must go simultaneously. No mwakaitwarane ciothe. And you take the shield of faith with your left hand. And you take the sword. You see, hindi gituguwaga ni undu wa gukorwo ni tureka o tugakorwo tu so righteous in this way, na mwena uyu ungi we are not righteous. Kana mwena uyu twina guoya ni turenda gutungatira Ngai no ni turaigwa twina guoya kana ni turaigwa turemereirwo. Si mwiri uyu ri uturaga wendaga gugucokia na thutha, gutucokia kuria twaimire. When you want to go and fight, ugakwira ndungihota kurua mbara iyo, these people are too big, they are too strong for you, you can't fight. No nake Ngai arakwira atiriri, ririkana nie nie kunyitite na guoko kuorio. Isaiah 41 is saying that I hold you with my right hand. Na gikorwo Ngai no kunyitite na guoko kuorio ri, what are you going to fear? Thie mbere ya Ngai, ira Ngai, this mountain is not going to be here. Kuma daimono icio, rebuke them. Take the time, pray and fast, and tell God, you have come to fight this battle, but the victory is for sure. Those who wish to fight and want to fight this battle, the Lord is saying, victory is theirs. We are more than conquerors. Because our Lord God Almighty conquered.
Ngai ndoi kuhotwo na ndari ahotwo baro nemwe no mentari ahotwo ri mundu toyo ararwa na andu akoraga andu 800 a single person. Uyu nginake wetagwo Eliza, son of Dodo. He rose and smote the Philistines until his hand was weary and his hand clave unto the sword. And the Lord wrought a great victory that day, and the people returned after him only to take the spoils. That is a single person. Why should he do that? Ni tondu ni aramenya atiriri, ona ingira mbara-ini iyo ri, he is not going to fight. The fighter is there with him. The Lord is going to fight that battle. Na ni oyo guo, ithu turemagwo ni kurwa ni tondu tureciria ni hinya wa mwiri. Ati ni ngania o tungatagirwo guo, ni ngania otongaga oguo, ni ngania uikaraga na mwiri mwega. It is not me. No riria twamenya atiriri, Ngai witu aracuthiriria kana ni tukwaria ciugo cia ucamba. When we speak the words of victory, Ngai okaga kanyitana na ithui. When we take the whole armor, we can go to the battle. Nothing was Psalms 34. You get 19, you get many afflictions of a believer. But the Lord takes him all from them. Akamwehereria mothe. Kwoguri mathina no nginya moke. We are the one who are given this to fight. Because we are the one who are given, as he told Jeremiah, we are given to tear down, to pull down, and to destroy. And when we have done that, we are given to rebuild again. To ito privileges yosindisyo the guy. But only when we are brave and courageous. Na tumenya we are not like other people. He kanitha dali. Na kanitha osyo waigaga, we are not like other people. We are beyond. Na koiga atiriri. Aka nitwitiaga muno tondu ariri. Toiga tutihana andu ari angiri. Why? But you see, I came to realize when you are in the Lord and when you know where you stand, you are not like other people. David was not like other people. Oririkana hindi ria thia kurwa na Goliath. Saul was there. Eliab was there. Abinadab, his brothers were there. And they were hiding. Na nikio mamwiraga atiriri, we warehe muhahi guku kuma kuria ruru-ini, watiga tuburi tu twa thoguo tunyinyi. Ati ni inquire, na ni Ngai uramwira, all these people have no faith in me. They don't trust me. But because you trust in me, you have seen what I have done to you. You killed the bear because I gave you power. You killed the lion because I gave you power. If you did that, who did it? It is I, the Lord. Go and kill these uncircumcised Philistines. Na hindi iria Daudi athie kwira andu matari na roho wa Ngai ri, ati ni ekuraga, ati ni ekurwa na Goliath ri, makona this boy is just enjoying the battle. Na niguo mamwirire. Okite ku enjoy kwirorera. No Ngai arenda tugie na faith. Na faith itu ri ekurehwo ni undu wa confession with our mouth. We confess that faith. You confess that you have put on the whole armor. You confess that you can make it, that you can do it. Because faith cometh by hearing, and by hearing the word of God. That is Romans 10:17. Faith cometh by hearing, and by hearing the word of God. In another way, faith can come hearing and hearing the other side. I have seen and I have heard people who have got the faith and a lot of faith on the other side because they heard it over and over and over again. Not what they have experienced, but because of what they have heard. That faith entered in them. That is why we are told only faith, our faith, which God wants us to have, will come because we trust in the Lord. And that faith is faith we can see even in David. When David is going to fight these men,
Kana when he is going to fight Goliath, that is faith. He is going by faith. He knows that he is just a boy. And he knows this man have been fighting throughout his life. And here he is. He knows that he can win the battle. Gayaratuira, you can remove this mountain. Na gaita yada toge na faith yate ne teria ya ari nayo, kana teria apa urumari nayo, kana teria ela ishari nayo. Asa, aratuira, if we have even the smallest of faith, like a mustard seed, in your honor, kawete kyo kanyinyi, you can tell the mountain, 100%. What can you do? You can overturn the world. That is like 1%. My son, give it 1%. Yeah. Kavekuga kalitali. So little. Nitakalia kaboga kanyinyi. Agikono ni aroigate to nakamete kiyokau. We can move the mountains. Suppose we have even half of the way can't we move the world? That faith, if we want that faith will come to us if we require that faith. If we ask God that faith, it will come. Ni doragia da honoko go doragia tiriri. Ni diwesiria adoni mayura dionaroho. Ni niguo daigaga. Na ndaho no kina nagi kana muno giriragiria kuihurio na roho. Na gathi gahoerwo kuria gwethe kurerwo aria marenda kuihurio na roho ni moke na Holy Spirit, because I know there is something like that. Ni goimera na diayuragio. So get into conclusion many months after I got saved. Go to the kendo takeu. But one day we had gone to our brother-in-law and our car broke down. We had gone for get-together party, and it was late in the night, so I had to leave we had to take his car and go with his car and go home. Then I brought the car back, and it was late. Then I had to sleep there. Then, the room I was given, as I was praying, because I know this thing, I'm speaking the truth. This is what happened. When I was praying, I had something like water coming into me, and it came flowing, and new tongues started coming, and I spoke in new tongues. I really spoke in new tongues. So being filled with the Holy Spirit is there. It is for sure. It is there. No, you go and forget what God has done for you. But God came and renewed it. No, unless you desire something very much, unless you desire God to be number one in your life, you desire Him to be number one in your life. No menye ati gutire kindu kingi tiga ngai ucio ri gutire undu ngai atangi gwikira. God will do anything what you ask. He will do anything. So what I'm saying and what we are seeing is these men, they came down, they were very low. They got training from David and from the Lord. And these are the people who are doing wonders. Another three people in this chapter, David said, I wish somebody can go to the well of Bethlehem, where the naku garrison in the Philistines. Niko makampete. Akiulia nali koro he mundu ogegerera mai githima kiria ke Bethlehem na nioe ati mundu ucio guthie kugera mai macio ri counter boto cia Philistines iria igandite hau na iria ikuria kunywa mai mau kana gutaha mai mau
He has to do the battle himself. He has to fight it to get that water. So David told them, and they knew they were going to battle. Mioyo yao in danger. Oria na ithuĩ tũrendwo twĩke, mioyo itu, it is in danger if we don't fight. These men, when they went there, they had to fight. So they went and got the gate, and they went in. And they killed all those people who are in front there. Na magithie na magikinya mai-ini, no magikinya mai-ini, andu aria moragite, andu acio atatu, moragite almost quarter of Philistines. Boto yari kou, andu atatu. Na Daudi akimona mokite na mai. Na akineo mai Daudi ni andu acio. No Daudi arora acoka amenya kuria mai mau magirirwo ri. Akimenya thakame ria ititwo ni nyingi muno. Akiuga ndagenywa mai, akiuga far be it take doing this. I cannot take this water. Tondu andu acio mathire ma risk their lives to get this water. Gayareda, we risk our life. We pray. When we pray and when we destroy all the strongholds of the enemy, we are doing contrary to what the enemy wants, and he is going to retaliate. No muhaka goma alliterate wathie kurua. You see, he have to retaliate. No gayaroiga atiriri, ona kuri uguo ri, I am with you. I'm holding you with my right hand. Maundu ti mahuthu. No maundu maya ri ni mahuthu. Tondu gayaroiga ti ati mathina matiguka when we got saved. When we got to the Lord, ti ati tutikuona mathina. Mathina ni tukuona. Tondu nake Jesu guka guku nigetha tukona muoyo wa tene na tene ri. Mathina ni onire maingi muno. Na no nginya ngionire, no nginya ngiaruire bare yo nigetha tukona wega. Na ithuiri, we have to fight. Ngai atwiragira oguo one iguoya ni iriku na brave people ni ariku. Umenye Joshua ragwo, go and get that, go to Jericho. Get Jericho. Nitakuhe Jericho. No menye Jericho ina andu so big. Tiatu maikaire oguo na ni moi bara. They know how to fight. Na Joshua Nero, I've given you Jericho. Go and get it. So, what is Joshua going to do? Joshua is going to fight. He's going to fight for Jericho. Na bara inere, nyore injo, na wenioko injana, na uragane. No kurago wakuri. When you are going holding hand in hand with the Lord, you are not going to die. Adoya Daudire, Matiasoka kana thutha. Hari mundu wetago, and after him was Shammah, the son of Agi, the Hararite. And the Philistines were gathered together into a troop, where was a piece of ground full of lentils. And the people fled from the Philistines. Nake akirogama Tireza, but he stood in the midst of the cloud and defended it, and they slew the Philistines, and the Lord wrought a great victory. Modomwe, uramenya ati tu oraroa, is not the one who is going to fight. Even Gideon was not going to fight. Gideon knew for sure, tondu negire to ne ahire Ngai maundu maike muno makumuonia, he is going to fight and he is going to win that battle. Na Ngai yake muhingiria maundu macio mothe. Koguo Gideon agithie bara, ni amenyaga I'm going to win this battle. Riu na wandu aya ari, magithie ni maramenya ne a Philistines. Na ne tho cia Israel, ne tho cia Ngai. So gutiri hindi ingitoria Ngai. Na Ngai ri, akorwo Ngai arathie na ithuĩ ri, we are not going to be defeated.
Ongirona bara ciothe iria ciarogwo ni andu aya ri, ona kinya kuma na Egypt ri, bara icio ciothe ikirwo ciarogwo ni andu maramenya no metikitie, na tondu ni mamenyaga no metikitie ri, they were not going to be defeated. Matingihoteka ona atia, because they knew they are not the one who are fighting. God is fighting for them. God is fighting for us. Don't worry what the world is saying. The world can speak of COVID, and the world can speak of dying more than 1 million people, but you will not be among those people. In Psalms 91, he's saying 1,000 giringima ekogwa mwena omwe, mwena wa left, 1,000. 10,000 ekogwa mwena wa right, none will come near you. That's a promise which we are given by the Lord, and we have to believe that, and we have to know God with all our heart. We trust him. Tondu twaga kumutrust ri, if we don't trust God, kana twicirie ogwo igite tiguo ri na tuigue guoya ri, guoya ucio ni ugucoka utukinyire no to overtake. Then what Deuteronomy 28 roiga atiriri, maundu maya ndirakwirira ri megugutengeria, irathimo ici igugutengeria na ikunyite, irathimo ikunyite if you hearken to the voice of God. Ogwo ndiroiga atiriri, kurwa bara ici ri no muhaka turuwe tumenyete which side are we? Are we in the side of God, or are we in the side of the enemy? If you are in the side of the Lord, dari ahotwo dari na Hezekiah ni amenyire ogwo na agithii bara iri ambite gwitigira piu na andu ake. They feared very much. No riria maheirwo assurance ni Ngai ri that you are going, have given you are going to defeat him, makigena courage, magithii makirwa bara. They had to win. Na bara ya Ngai ndirwagwo na uingi. Bara ya Ngai, it doesn't matter how many we are here. God is not looking a big multitude. Ngai ararora ngoro ya mundu umwe wihokete Ngai na uramenya Ngai no amihũthĩre ta arĩa andũ milioni ĩmwe arahuthira. Ũguo ri, tarĩu he mũndũ ũmwe rĩrĩa Israel mathiaga kũheo, tondũ Israel yatuĩkire nation 1948. Koguo makoretwo makĩrũa 1948, 63, 73 makĩrũa. Hĩndĩ ĩmwe thũ ciokire gũkora Israel, na ciokire igĩkora andũ me Sabbath, na nĩ makumĩtie Sabbath mũno. Koguo gũtirĩ mũndũ warĩ kuo agadi Israel, no mũndũ ũmwe tu warĩ kuo. Na mũthigari ũcio etagwo ndiaririkana rĩtwa rĩake, no nĩ ndĩrĩũĩ nĩ kũriganĩrwo, no athire agĩkĩrũgama o to David ekaga wikinga mbũtũ ciũkĩte ithiũrũrũkĩirio cia Egypt na Syria, mathiũrũrũkĩirie kũu guothe rĩ, akiona rĩu ndora na no nginya angĩrũa wiki, na nĩ mokĩte na ibarũ nyingĩ mũno mathiũrũrũkĩirie kũu guothe. Rĩu athiaga akaingĩra kĩbarũ, agathiĩ akaratha nakĩo kĩu, akaiga thĩ, agateng'era kĩrĩa kĩngĩ agathiĩ akamaratha nakĩo, akaiga agatiga kĩu, agathiĩ na kĩrĩa kĩngĩ akaratha, agathiĩ akĩrũgaga ibarũ ũguo. Andũ acio magĩciria atĩrĩrĩ, ĩno nĩ mbũtũ ya Israeli nĩ megũtwetereire. So they ran away because of one person. Ũguo nĩguo ahonokirie Israel that time. Ũguo nake Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ, one person can chase 1,000, two can chase 10. What about 10 people or 100 people? Gũtirĩ kĩndũ. Na nĩkĩo Musa eraga andũ ake atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ inyuĩ mwĩna mũnyaka mũno, tondũ mwĩtaga Ngai akaigua igũrũ te haha akamũigua. So ithuĩ na ithuĩ rĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, if we call God, how do we call God? We don't fight in flesh and blood. We are fighting this battle by faith. Na wĩtĩkio. Tondũ thĩinĩ wa John 14 yuga atĩrĩrĩ,
Undu wothe tukoria thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa riake, ni tukaheo undu ucio. So anything we ask, ona tungithie twire Ngai, ma Ngai bara ino ni nenehire muno, we cannot fight. What am I going to do? Ngai egukuonia uria gwika. Ni hindi mwe ndakoretwo ni bara nene muno, na ngikara ngiona I cannot ona ndiracaria uria mundu acaragia wira ngaga, ona ngona ta itari ndaruta wira, na ngona ta itari ndacaria, nginya ngikinyirwo ni kuria Ngai atiriri, mundu acaragia wira atia? How can I do it? Na mundu mwakinjira ungiona Ngai agutiganirie tonda harite nginya andu makamenya ndi muharu, kinjira ungiona Ngai agutiganirie ni kwihia wihitie. Na ningi mwe, that's okay. That's my brother who told me that. No ngimwira atiri uguo ni mai. No riri, are you free? Ekite mahitia mariku? If I had not done any sin, it is faith. Faith yake yendaga gutestwo. Ngimwira, that's not the way. Ngai aruagirira andu, na hindi iria kwathuka muno gucokaga kwagira. O hindi iyo nie ngitua itua ngiuga nie ndithia kuhoya, o ndathie wira-ini ndithia kuhoya, ngahoya ndithia twahoya, ndathie ndatonya ndahingura ndana office Jugurin, ndahingura office, that was 1993. Ndahingura office ndithiaga Uhuru Park, na ndirireaga kindu, ndithia kuhoya. Riu ni ndathiaga ngoya Bible yakwa, ndi Bible ona riu ndina ndamigurite 1990, ngamigira ha ngathie ngakoma karia-ini hau, ngahoya ciakinya thaa 11 tondu ndikiri na wira, ngoya maguru ngathie ngoya matatu ngainuka, ningi ngathie the following day ngika uguo for a time, ngahoya ngera Ngai nie ndiuire wira ucaragio, I don't have anything, and you are saying I'm your child. No muthenya umwe ri ni ndonia mirango yahinguka, ngomete hau, and God did wonders. The wonders came. Hindi iria tureterera Ngai ri, na tukamwira ti ati Ngai ndarona, na ti ati Ngai ndarasympathize nawe. No sympathy ya Ngai ri, it is a sympathy to bring hope and to bring good things. Ngai ahinguraga mirango agakuhe an open heaven, nigetha sympathy yake tuike complete, ukaheo an open heaven. Wherever you go, wherever I went that time, Ngai acokirie mahoya makwa 100%, and so quickly he did it. So quickly. Mundu utarari kindu tondari na andu mathitangite ni undu wa mathire, mundu utarari kindu ukaigwa mundu a heathen akwirite ni agukurihira mathire that time, na ndi kuma thiko 15 ugacoka ugekora within a time you are now a millionaire. Uguo niguo kwari tondu ina million ithe ndukiri millionaire. Riu ri nie ngira Ngai atiriri, this is what I will do. I will always keep myself in track. Na hindi iria yothe nie ndeka kaundu koru, ona kurega kuruta taithi, ndamuragwo kivoko, ndio kana we ni wikagwo uguo. Me am beaten squarely. No do cio gathie for a long time. For a long time. Tari tugiuka guku twekete uguo by mistake tukiendia ngari. We came here 2019. Na twendirie ngari 2017. Na ngigwa Ngai anjira atiriri, wewe koguo tondu twendirie tugituma mbeca icio handu ithi gatrade. Ngai akinjira, did you ask me about this? No. Na nwendia ngari nguhete, na ni ngari njeru, na wacoka watuma kundu no utari sure ati mbeca ciaku ni igukura. Haya, ndirakwira twaguthu kivoko 1 year and some months tuthiaga maguru
na haria turathie maguru ri it is 4 kilometers when you kilometer uria igana turathie about 5 kilometers guthie tu na gucoka maguru na ona twageria uria tungihota kuguraga kari we could not. Nobody could give us a car. Nobody could give us money to buy a car. Twathire maguru tugitrek over 1 year. Ni tondu wa urimu witu, because we did not seek God even what we were doing. When you do something on your own understanding na weciria ati undu ucio ni ukugacira ona wi mwega ati ari, it is very risky. Daudi gutiri undu angiekire ona ndangiathire kurwa na Kaira aterete Ngai, can I go and fight Kaira? Ona Ziklag gwacinwo ndangiathire kurwa gukinyira andu acio atambite gutwiria he Ngai. When we want to do something, we have to seek the mind of God. Do we do this? Okorwo ni company turambiriria ri, do I start this company? And if I do start, if you say yes, God, how am I going to do it? Na Ngai ni gukwira. Na Ngai ni gukuhe arata megukurwirira, because who is afraid? Afraid is a person that can sing your song even when you forget the words. He will remind you the words. Na ni gukuinira rwimbo ruu rwaku toria wainaga ona uriganirwo. Ucio noe murata. A friend in need is a friend indeed. No ti murata uyu wa guguthekagia. Taru hindi iria twanyuaga ndonaga andu so manyendete muno aria ndiragurira njohi. But when I came to realize hatiri urata haha, niguo ndambiriirie kwenda guturn from that attitude kana from that company the company ingi. Niguo ndambiriirie nie guciki Ngai, guseek salvation. Ona ndi muriu ni ndainaga nyimbo cia Ngai. Na muthenya uria nie ndokire kuhonoka, it was so funny tondu ndani na mbeca ndarutire wira na ndanyuire muthenya umwe 7,000. That time was a lot of money. 80s. Tukinywa muthenya umwe nigetha hinge chapter iyo na tikanaririkane chapter iyo tene na tene, nigetha nomerere njira iria ngwenda igukorwo yama. Noguo niguo Ngai ekire akinjira, okorwo ni watiga maundu macio and you are going to follow me, I'll give you now friends that can stay with you, that can hold you. A friend is a friend to take you forward, not to take you backward. That's a real friend. If you have a friend na riria riothe wi muharu, murata ucio nanda kuhuragira thimu ri, ucio ti murata. Riria wina thina urahurirwo ni andu ona matakui, no ucio ndaraku ona ndenda gutwika involved na thina waku. That's not a friend. Aya David yaheirwo arata mari andu 400, including the mother and the father. Andu aya matiathiaga kwi Daudi kurua, mathiaga kwi Daudi nigetha magena na protection. Tondu mamenyaga Daudi is anointed. His father knew that. Ati Daudi are protected ni Ngai. Oguo mathi menyitania na Daudi. Ona nigwerire mundu uyu worire hindi iria Ahimeleki moragirwo. Aorire kwi Daudi akiuga nie no ndahonoka. Athinjiri Ngai ni moragwo othe. No nie ndahonoka. Nake Daudi amwirire atiriri, ikara na nie tondu ha ni ugukorwo we na thayo, tondu ucio uracaria gukuruta muoyo ri no uracaria kunduta muoyo. Oguo ri turoiga atiriri, our common enemy is not that person who have done evil about you, done something bad about you, to you. It is that common enemy, the devil. He knows that God loves us and we are going to earn the kingdom. Area we ehereire. Na koguo ri, he will try juu chini one ndunarikia. Taru hindi iria nie ndahunjagirio ngona this is a waste of time. This is a waste of time. Kuga ati ni ndahonoka. Nie ngiri mwega itagika maundu moru. No rire ndaria raicire ati guikara
Oikare uguo uria uri. It is the gateway to go to hell. Ndukae gwika undu. Ona ungiciarwo uthondekerwo kanyumba ta gaka na gakirigicanio guothe iguru na miena guothe uikare hau thiini. Ukurire hau. Ndukona mahitia. Tondu ndukona mundu wa gukurehera mahitia. But mehia maria mekerirwo ma ni Adamu thiini wa human kana thiini wa ado kana thiini witu mau ni mehia makoragwo meho automatically. Hindi ria twaciarwo mehia mau meho. So when that sin has to go, it is you to take it out. You tell that sin, I'm no longer serving you. Because Jesus was telling those Pharisees, if you know the truth will set you free. Now makamuria atiriri, ithuĩ tutiri twatuĩka ngombo. Tutiri twatuĩka ngombo. No nake Jesu akĩmera atiriri, ũrĩa wothe ũrũmagĩrĩra mehia kana maũndũ matarĩ ma tũhũ-rĩ, ĩyo nĩ ngombo ya gwĩka wĩhia. You see? Rĩu naniĩ ngĩmenya atĩ there is that thing in me to speak and to say ũrĩa njagĩrĩrwo nĩ kwĩyeheria gũtuanga mĩnyororo ĩyo. Esau erirwo hĩndĩ ĩrĩa ũkoya rũhiũ wĩrũĩrĩre nĩ ũkoima mũtego-inĩ kana gĩkerenge-inĩ kĩa mũrũ wa nyũkwa. Oh, it is we to fight. We have to fight. We have to tell the devil enough is enough. And we are going to get to the kingdom of God. Na Ngai nĩ egũtũhe aratega. Arata aya mateithirie Daudi so much atĩ marĩ andũ 37 na marũaga ta andũ milioni ĩmwe. There were 37 men, but they were fighting like 1 million people. Na magĩteithia Daudi piũ. Ona kwĩ hĩndĩ Daudi okaga kũragwo nĩ mũndũ ũmwe. I think the brother to Goliath agĩũka akĩũragwo nĩ mũndũ ũmwe acio a Daudi. You see? Matiamakaga ũrĩa megwĩka na matiamakaga ũrĩa gũgwĩkĩka. All they wanted to do is to see that they have done something. You see, even Jonathan was anointed. Jonathan nĩ marĩ ndogo mũno na Daudi. Na Jonathan nĩ ũndũ wa gũtwarana na Daudi-rĩ, agĩtuĩka anointed more than his father. Jonathan nĩ athire garrison-inĩ icio cia Philistines kũrĩa Saul atarĩ athiĩ na mathire na mũndũ wake wa ũrĩa wamũkuagĩra ama. Na gũtuĩkaga handũ haiyũire Philistines maiyũire hau handũ ta nuthu ĩka. Moragire andũ arĩa marĩ hau. He killed all of them na agĩcoka agĩthiĩ. Na agĩtũma Israel magĩe na victory that time. Jonathan ye wiki. He was doing that. Na power area anointing ya Daudi. When you walk with a man of God, anointed man of God, you are walking, it is like you are walking with God. Todo, the blessings, kano hakoria mũndũ ũcio naguo rĩ. Wako ũcio gũgũcokerera, and you'll be doing things which you cannot even do in an ordinary way. Koguo rĩ, rũgano rũrũ rwa Daudi rũratũruta atĩrĩrĩ. When David stayed alone, he could not do much. When he came and gotten these friends, he had to defeat armies and armies. Ona gĩgathiĩ Hebron, na ambĩrĩrie gwathana kũu athanire mĩaka 7. These people nĩo marĩ mwena wake. Aya oimire nao na kũu. Nĩo matuĩre captains of 50, captains of 100, captains of thousands. Akĩmatua arutire hau. Akĩmanenehia. So, mũrata waku ũrĩa ũkũnyitĩte piũ rĩ, ũcio ndangĩgũtiga. Na maũndũ marĩa mwega ũkuona rĩ, magũkorwo marĩ makuo nawe. Ũguo ndĩroiga atĩrĩrĩ, no nginya tũseek kũgĩa na arata Ngai arehete. We are not going to have friends which we look on our own. No mũhaka twĩkĩre Ngai ho na tũreke Ngai atũhe arata ega. Kĩu nĩ kiugo kĩrĩa ngwendaga tuone atĩ Ngai no akũhe andũ na no akũ elevate from nothing
to something. No do tu akunyitana na anointed man of God. Wenyihie muno wathike todo when you obey ora obey Ngai todo Jesu ameraga atiriri ndari muhutu and you never came even to feed me. Ndari jera. Did you come to see me? Ndari thivitari na mutiokire na kundora. Ndari mutarukire, you never clothed me. Obo ni kuga atiriri. The God we are serving is all over. And is in that person you see there. Ngai e thiini wake. Koguo hindi ria waheo murata ni kindu kia magegania, ni kindu kia bata muno. Reke toe awa mutheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tuoka mbere yaku gukwira ni thank you mwathani witu. Uratwira we niwe murata uria wa hakuhi muno, na we niwe Ngai witu urenda tugwitikie, no urenda Jehova Ngai tuguturire muthamaki mwega na Ngai witu. Twakine na moko-ini maku Jehova. Bara ino ni nene Jehova, ne tutingihota gutorania twi ithuiki Baba, tutingihota guthie twi ithuiki Jehova. O ta uria Musa akwirire na andu ake mwathani matingihota guthie mari oiki, matingitorania. Ithui na ithui Ngai ni twiga tutingitorania Baba. Ikira hinya ngoro citu, twikire umiriru Jehova. Reke witikio witu Ngai mwathani ugacire. Heal our faithless heart. We look unto you, Master, because you are the battle fighter. When uraturwirira no ratwira atiriri Ngai kuri ugututuma ratutuma ni tondu ni ni tugutorania. We are more than conquerors, and we can do all things strengthened by the one who loves us. Umuthi Ngai witu ni turenda gukwira ni thank you ni undu wa ndungata yaku iyo Ngai witu Jehova yambiririe wira uyu Jehova. Uromurathima Ngai kuri ari Jehova kanitha-ini ucio Jehova, muonekanire muthamaki mwega, mwike maundu mega Ngai, rathima kanitha ucio Jehova. Na tondu Ngai witu ni mundu mwe anointed Ngai, anoint that church, oh my Father. Reke Ngai mwathani Jehova ndurire ikeranaga Ngai wao ni akite maundu manene, na maundu manene ni wikite Ngai. Twagucokeria ngatho ona ni undu omwe witu tuikarire ite ici Ngai wa kirikaniro. Reke kiugo kiu mwathani Ngai ona twathie mucie mwathani kirurumuke ngoro-ini citu, na gitwike gia guteithia mundu uria ungi Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na waria Ngai matanahota guka Baba, ni turahoya mwathani kiugo giki Ngai by the Holy Spirit of the living God githi Ngai witu na kima ministry thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twakine na moko-ini maku Ngai, mabataro maitu Jehova ni umoi, o mundu Jehova. No ratwira Ngai mwathani twakuria utwikagira makiria yo uria twakuria Baba. Kirore Ngai mwathani o nyumba represented ha mwathani, nigetha Ngai umahingirie Baba mabataro mao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mange ni ma mbeca, mange ni ma kiroho, mange Ngai mwathani Jehova ona matingigweteka Baba ni undu uria mari maingi Ngai. No ni twakunengere Jehova mothe twamaiga mutharaba-ini wa Jesu Kristo, ni tondu Ngai ni uratwira Jehova we niwe kiambiriria na niwe kirikiro. Ni twakune ngoro citu, ni twakune meciria maitu, ni twakune miri itu mwathani Ngai iria ari hekaru theru ya roho mutheru Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni thengiu mwathani Ngai, bururi witu twahoera Ngai mwathani thayu uria Jehova Ngai umanaga na kurwe, ti uria andu maheanaga Baba, ti uria uheanagwo ni andu Ngai ona kana ukarehwo ni mbeca. Thayu wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Twahoera bururi ucio wa Kenya Ngai, twahoya mwathani Ngai ni ugutuma na economy Jehova hinda riri thukanite Ngai, na hinda riri Ngai witu na politics ithukanite mwathani Ngai ingira kundu kou Baba utwike wa kuthondeka bururi ucio. Twaneana president wa bururi ucio, munyinyi wake na ari othe merungu wa mwathani marathime Ngai, mekere hinya Ngai, matuma mamenye Ngai ati we niwe wakaga bururi na we niwe uroraga bururi Ngai, na gutire mundu ungirora Jehova tondu we niwe mwaki. Ni twagucokeria ngatho ona bururi uyu turi mwathani Ngai, ni turauneana moko-ini maku Ngai witu na mwathani witu. Ithui ni ithuĩ twĩtĩte wa bururi uyu Jehova,
ithuĩ nĩ ithuĩ tuĩte watchmen a bũrũri ũyũ Ngai, o ta ũrĩa ũroiga Ngai Mwathani nĩ ũtuĩte watchmen Ngai, Isaia 62 verse 6, atĩ Ngai Mwathani Jehova nĩ ũtũtuĩte Ngai witũ watchmen, na watchmen ti gũkoma akomaga, watchmen nĩ kũrora aroraga. Tũrarora bũrũri ũyũ Ngai, tũgagwĩtia thayũ Baba, ona maũndũ marĩa mekuo Ngai, ona Jehova Ngai ngucanio iria ciĩkuo, Mwathani Ngai nĩ ũgũcituithania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ we nĩwe ũikaragĩria andũ gĩtĩ, na nĩwe ũng'aũranagia arĩa ũrenda kũng'aũrania, nĩwe ũrehaga thayũ Baba, ona ũtwĩrĩte na mbara nĩwe ũrehaga. Twakũgoca Ngai, we nĩwe ũtũmaga bũrũri Jehova Mwathani ũrĩa wa kũrema ũgĩe na mbara. Tũhe Ngai witũ thayũ, thayũ waku nĩguo tũretia Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũka Mwathani Ngai, tũhe thayũ Baba bũrũri ũyũ Jehova. Watũhe thayũ bũrũri ũyũ, nĩ tũgũikara wega Ngai, na kiugo gĩaku nĩ gĩkũhunjio. Thengiũ Mwathani Ngai, ona nĩ ũndũ wa mũtongoria ũrĩa uma brother wa hinya, mũrathime Ngai wa kĩrĩkanĩro. Thengiũ Mwathani ũrĩa tũtwarithia, nĩ twagũcokeria ngatho. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mwagĩrĩru Ngai, kwambĩrĩria Monday Jehova rũciũ, kiume kĩu Mwathani Ngai, twetia thayũ waku Ngai, twetia gũtongorio nĩwe Baba, twetia Ngai witũ na twĩ mĩciĩ itũ, Mwathani gũkorwo ho gwaku gũkorwo kwĩho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Onacio ithomo iria tũkoragwo nacio kwambĩrĩria Monday gũka Wednesday na Friday, cirathime Ngai wa kĩrĩkanĩro, na ũtũme maũndũ manene mekĩkage Ngai, tondũ nĩ tũkũĩ na nĩ tũkũmenyete. Wĩ mwega Ngai, wĩ mũtheru Jehova, ũgũtũũra ũgocagwo, ũgũtũũra ũkumagio, na no wega-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani na Mwonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen.